Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Arogocwo muno ukiri mwega ruciini ruru na ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni njitagwo Bishop John Githire na ngakenio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Ngakena ni tondu wa kunjihokera gukorwo ndi kigongona-ini giki ni tondu wa utugi na unene wake. Ndoka nguite thayo
gĩkeno kĩa Ngai ona umithio ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ nĩ tũhandĩte na magetha makirie gũkinya tũgethe. Nĩ ũhandĩte ona kuoya ithaa rĩu rĩaku rĩmwe merĩ gũthikĩrĩria kana gũtwarana nawe kana kũnyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ nĩ mahanda. Tondũ no ũkorwo wĩ toro, no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ, no tondũ hĩndĩ ya mahanda andũ matihurũkaga, nĩkĩo tũtahurũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa brothers citũ irĩ, our sisters, aciari aitũ, mwĩ karibu sana na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ, na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha. Nawe o harĩa ũrĩ wĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre na agũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani na agũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia ũru wa marakara ma Ngai, tondũ nĩ ũkũmorĩra na nĩ ũkũmeherera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tha cia Ngai no itũkinyĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ, no ũtugi wa Ngai no ũtũkinyĩrĩire. Tarĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũgacu, mwĩrĩ waku nĩ mũgacu, meciria maku nĩ mathũku, meciria makwa nĩ mathũku, ngoro yakwa ĩrathugunda o maũndũ moru, ona yaku taguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega na tũtikoige nĩ twagĩrĩire kana nĩ tũgacĩire, tondũ rĩrĩa tũkuona tũrĩ andũ kũrĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngwenda tũhoe, na twarĩkia kũhoya tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩrĩa tũthomaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Jeremia 17, na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 19, no nĩ tũkwamba gũcoka 17 na 18 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tũtitigĩtie kũnene kũrĩkia 17 nĩgetha tũingĩre chapter 18. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twagwĩta Ngai witũ nĩ wĩtĩkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũcokagia mahoya maitũ na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtheria mĩĩrĩ ĩno na kũmĩamũra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthereria kĩgongona gitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. No wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha here mehia na mawaganu makwa. Wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha nyumbũre na njuge wĩ Ngai. Wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngocithie rĩtwa rĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, na ngetigithũkania na ngwatanĩro ya arĩa othe ahoi Ngai, ahoi ngoma, ngenyitithania na ngwatanĩro ya arĩa ahoi Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twanahotha mĩĩrĩ ĩno waganu-inĩ, nĩ twanamĩhotha ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kũngĩ tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ũranjĩrire mehia nĩ maingĩ na mawaganu nĩ maingĩ, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ na kwamũrĩrwo nĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa marakara maku. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩ naruo rwa kĩgongona gũthakio na gũthaha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na arĩa mahoyaga mĩhianano,
tutigithukanie na aria moinaga maathani maku 10. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndeiga moko-ini maku. Jehova twetia muoyo wa gutura tondu gikuo ni kihinguriirwo. Twetia muoyo wa gutura we Jehova muriithi mwega. Ndetia muoyo wa gutura we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tiga gutunina Mwathani, tiga gutwerekera we Ngai wa iguru ni tondu wa mawĩhia na mawaganu maitu. Turekere mawĩhia na mawaganu maitu Jehova. Turekere mawĩhia na mawaganu maitu Ngai kigongona kia ma. Ni tutuite matua mega na marumu ma kuinamirira na kuga wi mutheru, na mĩĩrĩ ĩno tutikumĩhotha kwa ngoma, meciria maitu tutikumahotha gwa Saitani, mĩario itu na nĩmĩ citu tutigũcihotha kwa ngoma. Turiaragio maundu maria moimanite na kurwe na maria merekanĩire nawe. Ni thengio Ngai kigongona kia ma. Turirikane rucini ruru ni tondu ni uri tha. Ndirikana Ngai kigongona kia matu-ini. Jehova muthamaki wa thamaki, andu aingi ni mara complain na iroto ati mararoto na iroto cia andu aku, mararoto na muthiro, mararoto na andu makuire tene, angi makigeithania nao, angi makiaraniria nao, na angi magikenanira nao. Jehova Ngai we nduri Ngai wa aria aku, wi Ngai wa aria me muoyo. Twahoya tutigithukanie na aria makuire. Ututigithukanie na aria twarutaga wira nao makuire. Ututigithukanie na aria tuciaranĩirwo nao makuire. Ututigithukanie na aciari aitu aria matutire. Twi moko-ini maku Jesu. Aria mari tuburi-ini komai tuburi-ini. Ihinda rĩanyu rĩa kwarahuka ti ikinyu. Tigai gũka gũtugia itanda-inĩ citu. Tigai gũka gũtugia cikaro-inĩ citu cia wabici. Tigai gũka gũtugia itindo-inĩ iria tutindaga tukiruta wĩra. Ithuĩ nĩ tũrĩ thambia na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai tutirĩ ngwatanĩro na arĩa twarutaga wĩra nao na nĩ makuire. Tutirĩ ngwatanĩro nao, tureganĩte na mĩario yao. Tutirĩ ngwatanĩro na arĩa tuciaranĩirwo nao na nĩ makuire. Tureganĩte na mĩario yao. Tutirĩ ngwatanĩro na aciari arĩa makuire magĩtũtiga. Nĩ tureganĩte na communication yao. Ithuĩ Ngai witũ twĩ muoyo, na we nĩwe Ngai witũ. Tuthambie no tutherie. Ruo rũrũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ wa ruo, na ti ũndũ wa kawaida andũ othe gũkorwo makĩrota kĩroto kĩmwe. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũrarekereria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na tondũ nĩ niĩ ũnduĩte mũrĩithi ihinda rĩrĩ, ndũkanareke bacanie ngoro ici, ndũkanareke bacanie meciria maya, ndũkanareke thinĩkanie athuri aya kana atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndakũhoya ũndeithie, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũingĩra kĩratũ-inĩ kĩa andũ aya na gũkua ruo rũrĩa marĩ naruo. Na tondũ nĩ wahũrirwo mũtharaba-inĩ na ũkiuga wĩra nĩ warĩka, niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai, na ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona twahoithio mĩhianano tũtiĩmĩhoya, ona twaikĩrio maroho ma kwarahũra ngomi tũtiarahũra ngomi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magongona mothe mararutwo tuburi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maikio thĩinĩ wa makanitha-inĩ kana thĩinĩ wa igongona-inĩ, mahurunje kanitha waku. Ndatomithia magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo tuburi-inĩ merekeirio kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha makue mahane ta merigĩtwo. Jehova, ithuĩ twĩ muoyo tondu nĩ ũtũkũrĩte na ũgatũthura na ũgatwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtikwĩrigwo rĩngĩ, ndikwĩrigwo rĩngĩ, na ndikwaga gwĩtaũkwo rĩngĩ, ndikwaga kwĩmenya rĩngĩ, tondu wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gocithia Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ twoima ikundi-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũkua, nĩ twoima ngurubu-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũthira. Ithuĩ tũtigũthira. Twoima kĩnji-inĩ ĩrĩa andũ aya mathĩrĩirio gũkua maikĩtio. Jehova, nĩ ndoima kĩnji-inĩ ĩno, athuri aya nĩ moima kĩnji-inĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa
haha maraigua mugambo uyu ni moima haha mahingiriirio merekeirio irima iriku muno kwa ngoma gikuini thina-ini muingi we Ngai waragia we Ngai uhithuragia hitho ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kiama tumite kinjini no tugoka kigongona-ini giaku githeru tugoka kigongona-ini giaku Mwathani ni tugukurutira magongona meruo ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu ni tugukwenyihiria muno Jesu we kigongona kia matu-ini we utacenjagia no tagarurukaga we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ni tuhingĩrĩirio handũ nĩ ndaimono cikienda kũgwatia mwaki tucine ithuĩ nĩ tuoima kuo twehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kiria gitoragaga kigongona kiria gitahunithagia kigongona kiria gitonjagia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaguthaitha tuiguĩrĩre tha lirikana David wa moko maku lirikana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi othe ni wira wa moko maku ndukareke wira wa moko maku nyarirwo ni Saitani ndukareke wira wa moko maku nyarirwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni kuri manjirite miri yawe koretwo igitungata ndaimono tuku Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni tondu wa kuguuria ni thengio ni tondu wa kwaria ni thengio ni tondu wa cioneki Jehova Ngai kigongona kiama kuri metereire tuthire tutiguthira kuri metereire tukue tuninwo tutiethira ni twaregana na ikuũ ici twakanja ikuũ ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na gikuũ kia marakara ma Ngai kiria kirekereirio thi nigetha tuninwo ni tondu wa mehia na mawaganu maitu Ngai twaguthaitha turekere ni ithuĩ twikite maundu me magigi ni ithuĩ tunite mathani maku 10 ni ithuĩ mĩrĩ no itwihurite umaraya na gatharania ni ithuĩ tuiyite Mwathani ni ithuĩ tukararĩtie uge waku ni ithuĩ tuinamirĩire mĩhianano ni ithuĩ tukoretwo itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na andũ arĩa matatũteithagia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini turekere rucini ruru ndekera ni tondu ni uritha uthamaki waku reke uke hinya waku reke wonekane kigongona-ini giki Mwathani ndaria gutura muoyo iguru ria athuri aya iguru ria atumia aya na iguru ria anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maraigua mugambo waku ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ndaria gutura muoyo aya ni marutĩte thĩnjo makaruta indo ciao kigongona-ini giki we kigongona giki thikĩrĩria gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona niĩ ngitĩra kigongona giki hamwe na nyũmba yakwa na tondu Ngai ni uri uhoti ona aria turaruta wira nao magitire ritwa ria Jesu witu rironeneha ritwa ria Jesu witu rirotugira muno muru wa Ngai uria wi iguru muno we uthaithagwo gathaithika ni ithuĩ tuoka rucini ruru twina mehia maingi twina ruo rwa mawaganu tuthambie no tutherie na tondu thakame no ndirikitie wira ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ tuthambie no tutherie rĩrĩ thakame njigu rĩrĩ tarĩkĩtie wira wa guthambia na wa gutheria Jesu muthamaki wa thamaki thambia meciria makwa thambia ngoro ĩno yakwa thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa thambia meciria makwa Jehova Ngai thambia na uthambĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thambirie arutwo akunyarĩre na maĩ no kiugo ũrĩa ũkũrega ũthambio ndarĩ ngwatanĩro nawe onarĩ ithuĩ nĩ tũinamĩrĩire kiugo gĩaku nĩ tũkũinamĩrĩire Ngai witũ nĩ tũgũtĩĩte Jesu witũ na nĩ tũĩ thakame yaku nĩ thambagia na ĩgatheria nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ tuiguĩrĩre tha turirikane nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ waganu tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ mehia tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ meciria mathũku tiga kũreka tũhobanĩrio nĩ ndaimono mĩrĩ ĩno ĩkeriragĩrio mawaganu mĩrĩ ĩno ĩgeciragio mawaganu reke ti-itherũ mĩrĩ ĩno Ngai rũcinĩ rũrũ mĩamũre no mĩtue hekarũ yaku nyamũrĩra mwĩrĩ ũyũ Ngai thereria mwĩrĩ ũyũ Mwathani ũtuĩke hekarũ yaku Ngai ĩtĩkĩra
etikira kujiguirira tha, etikira kuiguirira athuri aya tha, etikira kuiguirira atumia aya tha, na anake na airetu na ciana nyinyi. Twiritheirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Wendi witu ni tugaturania nawe, tuture tukenaga kuu matu-ini. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Wakuire mutharaba iguru ni tondu wakwa kiumbe, wakuire mutharaba iguru ugikua mawihia na mawaganu makwa, no kiuga ni wandutira wira na warikia. Ritwa riaku rirotugira, tiga kureka thinikanio ni daimono, tiga kureka njage kwimenya na gwitaukwo, tiga kureka andu aya mage gwitaukwo na kwimenya, tondu Ngai uranjirire twi gikabu-ini kimwe twerekeire kuhofanirio ni daimono. Ni ndarega guikio kinji-ini, ni ndarega guikio kioho-ini, ni ndoima kioho-ini kia daimono. Andu aya ni moima kioho-ini kia daimono, kigongona ni kiumite kioho-ini kia daimono. Ati Saitani na mubango wa gukiria uge wa Ngai, no ndwikira kigongona-ini giki. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria mari uthu na ithui, Ngai wakwa mwathani wakwa me moko-ini maku. Aria magariuranaga nanie, gariurana nao ni tondu ni uri hinya, ni uri uhoti we muriithi mwega. Jesu muthamaki wa thamaki, we Ngai uturaga muoyo tene na tene. Huthiria tungata uyu, huthiria wira uyu mwathani, njehereria aria mari wenji no kuri wira-ini waku. Aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio, manjehererie ni tondu ni uri uhoti, manjehererie ni tondu ni uri hinya. Aria mokite kuria na kunyua na kwihonia na kwihumba, no ti nigetha tutungate Ngai uyu. Jehova njehereria gikundi giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. We muthuthuria wa ngoro na meciria, ni uthuthuritie ngoro ino yakwa no kamenya, ni uthuthuritie meciria maya makwa no kamenya uria twitanitio nawe. Wendo uria ngwendete naguo no uria utarie muthamaki niguo njaragia, uria uhana niguo njugaga. No ni kuri makumire thutha onawe nigetha marie migate na manyue. Jehova ukimera mutinoka ni tondu wa kiugo giakwa, no murokire ni tondu wa honi ira. Aria mokite ni tondu wa honi, Jehova ndigithukania nao. We thamakaga thamaka, we uyuragiriria andu aku njiuririria, we heanaga ugi he ugi, no menyo muthamaki wa thamaki. Igwirira kigongona giki tha, igwirira athuri aya tha, igwirira atumia aya tha, anake na airetu na ciana nyinyi maigwirire tha mwathani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We thamakaga meciria-ini maitu, we thamakaga ngoro-ini citu, we thamakaga mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Thamaka ni tondu ni uri hinya. Tutikuinamirira mihianano, tutikuhoya Ngai ng'eni, tutikuhoya mihianano, na tutikuinamirira andu aria mari igweta, ona aria mari mbeca tutikumainamirira. Tukuinamirira we muthamaki wa thamaki, we utari hindi ucenjagia, we utari hindi ugarurukaga. Ritwa riaku rirotugira, Ngai wakwa mwathani wakwa, ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kuheo ihinda ringi niwe. Twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi, tuhe ihinda ria gugutungata, tuhe ihinda ria kwanirira na kuga wi mutheru. Ni tukuhunjiria aria othe megutuigua, aria mohetwo mekuohorwo ni thakame ĩrĩa tuohorete na ĩrĩa tuthambitie na ĩgatutheria. Aria Ngai kigongona kiama mohetwo othe minyorore mohete ni gutuikanga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rucini ru ni ndumirwo message nyingi cia andu arwaru mari mathibitari, angi magwite ni asima, angi magite guthie ni tondu wa arthritis. Ndananga mirimu yothe ya daimono, ndaharagania mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ari othe arwaru ndaria kuhona, ari othe mohetwo
ndaria kuohorwo ndeithĩtio nĩ hinya wa roho mũtheru we Ngai ũthamakaga thamaka we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu tũũra ũgĩikarĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku ona mũgambo wakwa ndũigaine kũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu no tondũ Ngai nĩ ũthambagia na ũgatheria tũiguĩrĩre tha na ũnjiguĩrĩre tha rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩwe Ngai ũrĩa twendete we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ya gũkua mĩrimũ itũ yothe nĩ twakũinamĩrĩra mũno Jesu mũrũ wa Ngai we wĩ igũrũ mũno we ũtũthaithanagĩrĩra mathaithana maku maroiguĩka mathaithana marĩa ũrathaithanĩrĩra namo maroiguĩka na marokinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩrwa rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tũhithe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndai mũno Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanarĩrio ũũru twanorotwo no nĩ tũkenaga nĩ maya tondũ nĩ matũmaga tũkinyũkie twĩhokete mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani na andũ ake handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ aruti magongona mohoi wa mĩhianano nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia arĩa macemanagia kũrĩa macemanagia na thugundo ciao ũrĩa makoragwo mabangĩte mĩrimũ ĩngĩikio kũrĩ ithuĩ yumĩte kusimu twacokerie neo na twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra nĩ thengiũ we ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ nĩ thengiũ we ũguũragia mĩcemanio ĩcemanĩtio nĩ thengiũ we wonanagia cikaro cikarĩtwo we wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie nĩ thengiũ nĩ tondũ wananyonia ona ciugo ikĩgwetwo kuma tũnua-inĩ twa andũ amwe cia ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho ona ikiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe kanua-inĩ ka andũ amwe ciugo marĩtwa maitũ makiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na tondũ twanathatia magongona mao ona rĩu no megũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ twathatia magongona ma andũ arĩa othe mateng'eranagia na ithuĩ na arĩa othe mathahagia wĩra wa Ngai rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra twĩ guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhoti twĩ guoko-inĩ gwaku we ũharaganagia metha-inĩ iria iciragĩrwo maũndũ ma gũcirĩrĩra wĩra waku nĩ thengiũ we ũguũragia metha ici ũrĩa itariĩ we wonanagia itĩ iria maikarĩire ũrĩa maikarĩte nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega we ũtarĩ wahitha ndundu we ũtarĩ wetĩkĩra hobanĩrio nĩ mbara ndũkanareke ona kĩgongona gĩkĩ kĩhobanĩrio rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra ndehitha harĩwe mwathani ndenengerana guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mekũnjorota na arĩa mekuorota kĩgongona gĩkĩ nĩo meorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ nĩ thengiũ nĩ gũtuohora gĩkuũ-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ĩrĩa tũgũtindĩkĩrĩirio handũ hamwe nĩ ndaimono nĩgetha tũhobanĩrio nĩ ikuũ cia marakara maku nĩ tuoima cioho-inĩ cia mawaganu nĩ tuoima ruo-inĩ rwa mehia nĩ tuoima cioho-inĩ cia ndaimono rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe watũmire Jona agĩikara handũ kando etereirio nĩ ũkĩhobanĩria Nineve nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega nĩ ngũgũtĩĩa we ũtaninire Nineve tondũ nĩ aiguire mũgambo na
Nithegio nĩ tũiguĩte mũgambo waku mĩĩrĩ ĩno itũ nini nebe ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nithegio nĩ kũmĩgũtũkĩra arĩa metereire mone tũgĩthira tũtiethira, arĩa metereire mone tũkĩhobanĩrio tũtihobanĩrio, tondũ ni nebe ĩno nĩ ĩgũtũkĩirwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaneana mawĩra ma andũ aya, ndaneana biacara cia andũ aya, ndaneana mĩciĩ ya andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manehokeka wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria kiugo gĩaku kĩmatongoragie mũthenya na ũtukũ. Ndĩmagitĩrithĩtie kũrĩ mĩrimũ ya ndaimono, ona kũrĩ mĩtino ya Saitani. Tũkegitĩra mĩtino yothe ya ndaimono, tũkaregana na magongona mothe marĩa marutĩtwo maikuũ, tũkaregana na mĩrimũ yothe ya Saitani. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu witũ, twĩ guoko-inĩ gwaku mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We mũrĩithi wa arĩithi, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ma, gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu, gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũinamagĩrĩrwo nĩ araika aingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhũthagĩra araika gũka kwĩhia thĩ. Twakũhoya ũtũhithe, twakũhoya ũtũthare. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca. Ngai cia itonga ti Ngai, tondũ cinamagĩrĩra mbeca ciacio. Ngai cia arĩa athomu ti Ngai, tondũ mainamagĩrĩra madigiri mao ona ma PhD mao. Icio ticio Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra mbeca ciao na hinya wa icoka ciao. No we tuoiga wĩ Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu, ona ngai cia fedha tũtigũcinamĩrĩra, ngai cio nene tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra ngai ũyũ ũtacenjagia, ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩerũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Thakame ĩrĩa ũraitire nĩ thambagia na ĩgatheria, ĩno thakame nĩyohoraga. Nĩ twĩhokete igongona rĩrĩ rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai mwega. Nĩ twakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ na mahinda marĩa mangĩ megũka. No tũgũikara tũkwĩnyihĩirie, nĩ tũgũikara tũkiugaga wĩ Ngai, nĩ tũgũtumũra tũnua twitũ tuge wĩ mũtheru, na tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ iria iranamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta, na iria iranamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ hinya, arĩa marehoka indo ciao tiguo, arĩa marehoka ithomo ciao tiguo, arĩa marehoka ũthamaki wa thĩ tiguo. Nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũrĩ na hinya wa kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro na meciria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai na ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na nĩ ndakũgoca mũno. Twĩ moko-inĩ maku, tũtuĩte matua mega na marũmu makuga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũruta ũici-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũruta maheni-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra mawaganu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwehereria rotha ya arĩa mabangĩtwo raini ya gũthira. Nĩ thengio nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ya ikuũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ gũthaithĩka, nĩ wega we ũiguaga, nĩ wega we ũtũthikagĩrĩria. Reke tũkũrutĩre magongona marĩa magĩrĩire ma gũgũteithia na ma gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai witũ, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio gwatia imatawa manyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawa ne magwatio adogiri nyigereu maikaire makomete na idwe twehokete ate no egoshoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka ehakuhe mohikania niaroka warekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawa ne magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawa ne magwatio gwatia imata wamanyu more nawe
sana. Mwathani arogocwo, Ngai amũrathime mũno, na mwĩ karibu sana arĩ othe tũranyitanĩra nao mahoya ma rũcinĩ. Twĩna Milka Kariuki, twĩna DJ Kevis, na arĩ othe tũrĩ nao woro-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara twĩiguĩte, na nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we wĩhokeirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega. Ona nĩ wega gũkenaga rĩrĩa wĩkĩte wega ũtungata-inĩ. Rĩrĩa ũtungatĩte Ngai nĩ wega gũikaraga wĩ mũkenu na ũgaikara ũkĩgocaga Ngai, na Ngai witũ aromũririkana na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17, na ngwenda tũcokere hanini mũno thĩinĩ wa Jeremia chapter 17 verse 17 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ athaithwo nĩ athaithĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18: arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Bwana asifiwe sana. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marorokerwo nĩ mũthenya wa ũũru, na ũmanine na ininana inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Mwathani arogocwo. Jeremia agĩthaitha Ngai, na tũkĩingĩra haha 16 na 17 nĩ waiguĩte kana nĩ tũrathomete mĩario ĩrĩa ĩrarĩ na Jeremia, na akĩaria nginya na ũhoro wa andũ arĩa magwatagwo nĩ kĩruminia, atĩ nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a mwĩrĩ, nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuĩ tũtikwĩhoka andũ a gũkũ thĩ, tũtikwĩhoka andũ a mũhuro wa riũa, tũkwĩhoka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkwĩhoka hinya wa Ũtatũ Mũtheru, nĩgetha tũtikae gũconorithio, tũtikae gũconoka. Ngai ndũkae gũconorithia wĩra ũyũ, ndũkae gũconorithia ũhonokio wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa andũ aya metĩkĩtie naguo, ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie naguo. Mwathani arogocwo. Ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo Mwathani, niĩ ndikũũconorithia, onawe ndũkaũconorithie. Kwaya gũkorwo ndanaũconorithia itekũmenya kana ngĩmenyaga, tũrekere Ngai, ndekera Mwathani. Waya gũkorwo nawe wanaconorithia ũhonokio, waya gũkorwo wanaconorithia ũhonokio nĩ kwaga kũhingia irĩko, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na ndagagũconorithie. Tondũ ihinda nĩ ikinyu tũtige gũtuĩka andũ a gũtuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Kana andũ a kũmaka, tondũ maũndũ marĩa meitua nda me thĩ ĩno ya Ngai, maũndũ marĩa meitua nda me gũkũ mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa meitua nda me kũu kwanyu wĩra-inĩ, me kũu biacara-inĩ cianyu, me kũu mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, na me gũkũ mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa. Tiga kũmakia. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene,
no tiga kureka make, tiga kureka ngegeare. Mwathani arotuiguirira tha. We niwe murahiro wakwa hindi ya uru. We niwe Ngai uria ndihokete. We niwe Ngai uria nyambararagia. We niwe Ngai uria ngocaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuiguirire tha ari na ari ithe witu. Na Ngai witu ni atutongorie maundu-ini mothe na tuikare twihokete Ngai. Na tuikare tumenyereire maathani ma Ngai. Na tuikare tumenyereire kiugo kia Ngai. Tiga gutuika wa kunduanda. Amu we nowe murahiro wakwa hindi ya uru. Hindi ya uru Jehova, tiga kuroria uthio waku na kungi. Hindi ya ugwati, tiga kuroria uthio waku na kungi. Hindi ya ng'aragu, tiga kuroria uthio waku na kungi. Hindi no muthiro rekereirio thi. Jehova, tiga kuroria uthio waku na kungi. Tiga kureka njonoke thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kureka andu moranie ciuria. Nya tungatiri igana mathikitwo na gikuo githoni. Nya igana tukwite tugakua tugathira biu na tukariganira. Bwana asifiwe sana. Nya igana makwite magakua na makariganira biu. Ngai ni tuiguirire tha. Ithuĩ tutigagwo tukirira ni aria makwite. No thiini wa thi ya kiroho kuri mbara ikoragwo ikirugwo. Ngai ni atuiguirire tha. Kuri angi makoragwo moragitwo na njira ya kurutirwo magongona moru muno. Ngai ni atuiguirire tha. No ithuĩ turi thiini wa kigongona gia Theophilus TV. Turi mwena-ini wa online. Turi mwena-ini wa Theophilus Church. Ngai ndugatuconorithie. Na ndugeke maundu meituanda. Ndukareke nda ici citu ituike ni kumaka. Tuiguite maundu tutarerigiriire. Ngai ndugatutuenda. Ngai turirikane no twehererie maundu maya meituanda. Maundu maya megutuma tumake. Ngai twehererie. Mauru maya mathiriirio ni daimono. Magutuma tuinaine na tumake. Ngai twehererie. Eheriai itheru wira-ini wa Ngai. Eheriai waganu. Tweheriai waganu wira-ini wa Ngai. Tweheriai ruitho wira-ini wa Ngai. Tweheriai rumena wira-ini wa Ngai. Tondu waganu niguo uratuma maundu meituanda monekane. Waganu niguo uratuma maundu ma kumakania maiguike. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni ari hinya. Ati we niwe murahiro wakwa wa hindi ya uru. We niwe murahiro wakwa wa hindi ya uru. Ngai ndukareke uru uyu unginyirire. Ndukareke uru uyu ukinyirire ciana ici. Ndukareke uru uyu ukinyirire kirindi giki. Ndugamite ithania-ini na mwanya-ini ria kuhorohia. Tondu ucio niguo wira wa muriithi na muthinjiri Ngai. Kungikinyanira kuri undu uratucukira ta andu aria mari woro-ini, ta andu aria mari kigongona-ini, Jehova tuiguirire tha. Angikorwo hari undu uratucukira Mwathani na nituonetwo turi hiundu-ini umwe wa maundu macio, magongona maria tungiruta mamukire Mwathani, igongona riria ingiruta uria mukire Jehova, tondu wi Ngai uiguaga. Wathaithwo Mwathani ni uthaithikaga. Ndukoragwo umitie ngoro yaku ta ihiga. We ukoragwo wi Ngai urathaithika. Ukoragwo wi Ngai urahoywo na akaheana. Na kungikinyarira no nginya tume thino. Ndukanatume muoyo wa tene na tene. Ndukanatume twage guikarania nawe giikaro giaku kiria kiamure na kiria githeru. Ndukanareke tuthinikanio mwaki-ini kwa ngoma. Ndukanareke muthamaki wa thamaki twage gugaturania nawe miaka itari muthia. Ti tukuone na maitho tucoke tuthi kwa ngoma. Ni tukuone na maitho na tuturanie nawe na tuture tukenaga. Ngai witu ro tuiguirira tha. Ndukareke Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondu we niwe murahiro wakwa wa hindi ya uru. Ithuĩ ni twehereire waganu. Ni tutuite matua ma kuma waganu-ini nigetha twarane hamwe na ithuĩ. Ngai ndukae gutuconorithia thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga gutuika wa kunduanda, amu we nowe murahiro wakwa wa hindi ya uru. Ngai arotuteithia. Ngai aroguteithia. Aria manyariraga maroconorithio. No riri nie tiga kunjonorithia. Nie tiga kunjonorithia. Ndukanjonorithie Mwathani. Kuri ciana cia kiroho, kuri ciana iria njiarite na mwiri, ndukanjonorithie. Ona ni ndigwiconorithia ringi. Ona we ndugeconorithie ringi. Tiga guconorithio.
tiga gwitikira guconorithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere maũndũ marĩa mangĩtũma tũconorithie, no tũrekere mawaganu marĩa mangĩtũma tũconorithie, tondũ Ngai nĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa manyariraga maroconorithio, nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũconorithagia wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũkagĩrĩra wĩra ũyũ na kũworotaga. Jehova me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire kwenda kuorota wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. Jehova me moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa manyariraga kĩgongona gĩaku nĩwe ũkũmaconorithia. Arĩa manyariraga wĩra waku nĩwe ũkũmaconorithia. No ithuĩ nĩ tũherete Mwathani. Ti itherũ ona ithuĩ twanatuĩka ta Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ, tũkanyarira wĩra waku, tũkagia ũhonokio waku, tũgatokoyana gĩko-inĩ ta ngũrwe, no wanatwaũra gĩko gĩkĩ, wanatũthambia, wanatũkumutha tũgathera, wanatũririkana na ũgatũhotanĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra ngoro ya mũthuri ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũtumia ũyũ, thamakĩra ngoro ya mwanake ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũirĩtu ũyũ, ona thamakĩra ngoro ya mwana ũyũ mũnyinyi. Na ndũkareke ngoro ici iconoke. Mwathani ndũkareke ngoro ici iconoke, tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, twetie ũgitĩri waku. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Jeremia akĩaria naruo, nĩ kũrĩ na andũ manyariraga Mwathani. Ngai ũromaconorithia, tondũ we nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ mararũa na wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra wĩra ũyũ ũgĩcoka na thutha. Jehova ũromaconorithia, tondũ we nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marogegeara nĩ mawĩko maku. Marogegeara nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thikĩtwo we, ona nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie mathiko maku atĩ nĩ ma Saturday, mere ndwĩthira na ndũgũkua, megũikara magegearĩte tondũ magongona mao nĩ marĩkĩtie, mareciria ũgakua no thikũ. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ warahũraga ũhonokio wa mũndũ. Ngai arotwarahũrĩra ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha thũ cikare igegearĩte, cietereire ũthire ikore no kũrirũka ũrarirũka, cietereire ũkue igakora no gũtonga ũratonga, cietereire ũninwo igakora nĩ nyũmba ya Ngai ũrahata ũkĩmĩtheragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Metereire wone thĩna magakora we no gũtherema ũratherema. Thũ citũ ũrotũtigithũkania nacio Mwathani, thũ cia wĩra waku ũrotũtigithũkania nacio Mwathani, ũrotũma igegeare na irotũma Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrotũma igegeare na itũũra igegearĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia na arotũririkana maũndũ-inĩ mothe, atĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marorekerwo nĩ mũthenya wa ũũru na ũmanine na inina inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Acio marenda gũkũng'aria nĩo Ngai ekũng'aria, nĩo Ngai egũthengia. Acio mendaga ũkue, acio mendaga ũthire, nĩo megũthira, niĩ ndigũthira. Nĩo mekũng'ario na mang'ario maita merĩ, niĩ ndikũng'ario. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. We ndũkũng'ario, wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. We ndwĩkua, hamwe na nyũmba yaku ndwĩkua, tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ mwene hinya na mwene ũhoti. We ndwĩthira, na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, rũgama nakĩo uge gĩkĩ nĩkĩo ũhete. Ũyũ nĩguo ũhonokio ũrĩa ũhete, ũyũ nĩguo kũgiria thire,
noyo niguo kugiria hofanerio, noyo niguo kugiria gegere jikare ta kigege, oyo niguo gutuma uhotani wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, ng'ania nĩ mũkĩgu mũno. Ndũkanamake. Ona Paulo nĩ arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, ndũkanete mũndũ mũkĩgu na ndũkanere mũrũ wa thoguo nĩ mũkĩgu mũno, wĩ mũrume na wĩ muohe nĩ watho wa Ngai ũkĩra mũndũ nĩ mũkĩgu. Ũrimũ ũcio marona rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo honokio waku, nĩguo hinya waku, tondũ ndũrĩaga kũrĩa marĩaga, ndũnyuaga kũrĩa manyuaga, ndũthiaga kũrĩa mathiaga, ndũikaraga kũrĩa maikaraga, nĩkĩo monaga ta wĩ mũkĩgu. Mĩcemanio yao ndũthiaga tondũ nĩ watigithũkanirio nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo megũikara magegearĩte metereire ũthire na ndwĩthira, megũikara magegearĩte metereire ũkue na ndwĩkua, megũikara magegearĩte makiona mũndũ ũrĩa mũkĩgu rĩ nĩaka kanitha wa Ngai nĩ warĩka, mũndũ ũrĩa maroigire nĩ kĩrimũ rĩ nĩaka mũciĩ nĩ warĩka, mũndũ ũrĩa maroigire nĩ mũritu rĩ nĩ arahota gũthoma science cia barabara agĩtwarithia ngari nene. Bwana asifiwe sana. Na ũretwo mũkĩgu na wakĩgu rĩ mathiaga na ngurutuki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotana na Ngai akũhe ngoro njarie ya ku-accommodate irumi cia mĩthemba yothe, ya ku-accommodate maũndũ mothe. Ngoro yaku ĩkorwo ĩ njarie atĩ ndũrĩ ũndũ ũgwĩkagĩra hinya. Ndũkage gũtungata Ngai Lea Kamau wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, atĩ tondũ nĩ ũrorotwo tungata Ngai biũ na wanĩrĩre mũno na wongongerere thauti umere Jesu nĩ mwathani. Ndũkage kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Grace Roman na Josephine Wanja, mutikage kwaria nene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Milka Kariuki, mutigetigire Wambui wa Mucene, mutigetigire. Ngai witũ amũteithie. Mwĩkũrĩa mũrĩ mwanĩrĩre na muge Jesu nĩ mwathani. Ikarai ũrimũ-inĩ ũcio tondũ thĩ yonaga kiugo kĩa Ngai ta gĩgĩkĩgu, no thĩ nĩ yũĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke andũ mone ta wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndagire kana ndahũthĩrire mũndũ ũmwe woro-inĩ ngĩmwĩra ĩkona nona. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndathire ngĩra mũndũ hũthĩrire mũndũ ng'ania nĩgetha handũ hoigi atĩrĩrĩ nĩ Ngai, akĩhe andũ angĩ no makũrigithie. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. No nĩndendaga kũigua views cia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ti andũ othe marakena niwe, na ti andũ othe marakena rĩrĩa wĩ hau, ti andũ othe marakena. Andũ marona mũndũ mũkĩgu tamaka tareke hũthĩra marĩtwa maya me haha tamaka. Andũ makĩona Mũngai Florence mũkĩgu, andũ makĩona Loicinda Maiũ mũkĩgu, andũ makĩona Wambui Mbũguo mũkĩgu na Benedita Ndegwa mũkĩgu na Hana Macharia na Hana Ndung'u na Godchild mũkĩgu na Rosemary Kamau mũkĩgu. Ta imagine rĩu Wambui agĩtwo Ellen Mucene agĩtwo mũkĩgu, Loici Muthoni agĩtwo mũkĩgu, kaba gwĩtwo mũkĩgu. No nĩo megũikara magegearĩte tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũkũrũgama wega na mbara iria irĩ thĩ itiratorio na ũthikĩrĩrie wega na wandĩke kiugo kĩu into bracket. Mbara iria irĩ thĩ itiratorio nĩ mũndũ ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Hau nĩ wega ngũthereria ũguo. Wakorwo nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai nĩ ũgũtoria mbara iria irĩ thĩ. Wakorwo wĩ mũhoreri kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩ moko-inĩ maku nĩ ũkũmĩtawara ũrĩa ũkwenda nĩgetha mathayo 5 ĩhinge. Atĩ gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ magetagwo gũkena rĩ nĩ arĩa mataiguanagĩra ũru ngoro, gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani, gũkena rĩ. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo kũina rwaku ũkũina na rũthire rwĩ thĩinĩ wa mathayo 5. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu gĩgũtongorie na gĩtigĩrĩre nĩ wakinya
Andu mageria kurora ugitiri waku hari uri matirawona. Nao ri mena ma bodyguard no gikuo gioka ri kirahituka nginya electric fence. Gikuo ni kiuru kihitukaga nginya perimeter wall. Na ndumenya na giukaga mirango imihinge. Na gitikufagia gigiuka. Gigoka gikaruga electric fence. Alafu gikaruga matawa me hau masora gikuo. Bwana asifiwe sana. Gigoka gikaruga rugiri na ni rwake ruraihu. Uguo mundu ndangihota gutagarara no gikuo gigatagarara. Bwana asifiwe sana. Nowe gwakuona no gathigenge wikirite. No ni kuri na ruirigo rungi rutaroneka rwa mwaki wa roho mutheru rurakuranika tu no mundu wikuire muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Guoko ri guko ri guko kwina ruirigo. Bwana asifiwe sana. Guko kwina ruirigo rwega guko na ni gwitu guko na ni kuongerera tu kuongerera andu akurangira. Gwaku andikite wocimeni kona inya gikuo gigoka cook to ni gikuo kia uru kirekereirio ni gikuo kia mawaganu kirekereirio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha. Ngai arokuhonokia na Ngai arohonokia. Ngai aroreka twarie mugambo wake na Ngai areke njarie mugambo uria wi wake. Ngai areke njarie kiugo kiria gigiake kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke tondu ni ihinda ria kwaririria uthamaki uria ndi thiini waguo. Ni ihinda ria kuga kiama giakwa ni kiriku. Githi tutiathomire uhoro wa kiama na tukiuga mundu ige kiama giake ni kiriku. Bwana asifiwe sana. Na ndugacoke ciaca-ini ithuĩ tutire ciaca-ini. Ithuĩ tutirenda kumenya uria kurithie kana uria kurikara. No Ngai witu ni Ngai na ni muthamaki na ni eguthamakira bururi uyu tondu wina andu ake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai ndukae gutuconorithia. Gwitu kwi perimeter wall na gutari ndukae gutuconorithia. Gwitu tuirigite na tuthigenge tutatutu na tutairigite kana Ngai ndugatuconorithie. Bwana asifiwe sana. Ini uwi maisha maria andu maikaraga tene magetigirwo ri undu ucio wathirire. Undu ucio ni wathirire. Ngai witu ni mwihokeku. Riu gutire mundu ungigwitigira muno ni gukorwo ati riu we ati wina ngari nene kana nyumba nene. Ngari iyo winayo ina miaka 63 kana 53 ina mwana wa miaka 20. Uguo na ni wacereirwo ni kugia no ni ihinda ria Ngai. Uguo ri kwi maundu mataramakia andu na andu aria maramakio ni indo ihinda riri matiri uthamaki-ini wa Ngai. Andu aria maramakio ni utonga ihinda riri matiri uthamaki-ini wa uria uri hinya. Ngai arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Ngai arokuhitha na Ngai ndeguguconorithia. Ngai ndeguguconorithia. By the way, toya karamu na karatathi. Toya karamu na karatathi. Tandika salary. Wona salary ri uheagwo. Ucoke weke mathabu maria urihaga nyumba. Weke mathabu maria bills ciaku ciandike hau. Ucoke utare woe karatathi kangi. Wona maundu maria wikaga na nja. Mbeca icio ni nyingi gukira iria wonaga. Ciumaga ku. Kawi muici mundu uyu. Bwana asifiwe sana. Asa ndire muici no ni mandiko kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ngiri icio 50 ni cithomithagia mwana waku university. Ngiri icio 30 ni ciiriagwo kwanyu. Ona witaga breadwinner na andu matigacoke kwita breadwinner. Nduri breadwinner. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No menya nini ni breadwinner gwitu ni ndoretwo iguru. We tiwe breadwinner. Jesu Kristo niwe mugate wa muoyo na niwe mugate wa uhotani. Mwathani arotuiguirira tha. Wike karamu utoya karamu na karatathi wiki alafu ucoke ugikinya mwisho wa mweri tano nditugo tugurorete ndorete bibiru-ini nyone mutekuruta tithe nyone mutekuruta sacrifice njetereire no mathabu macio kika wirwo ati niwe wathomithirie your sister na kamusara kau keso tige weta kamusara tugete musara
Nĩwe wathomithirie your brother, nĩwe ũrateithirie your sister araiga wĩra wa chemist. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũrateithirie your brother araiga wĩra wa ng'ombe iracoka irahara na mũcara waku no ũtheke ũrigwo ka mbeca ithiaga atĩa. Nĩ tondũ wĩ mũndũ mũrathime, wĩ mũndũ muonekanĩre nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Woya karamu na karatathi wĩke mathabu, ũkũgeria. Gũtirĩ accountant waneka ithabu rĩa lifestyle rĩkaingĩrana. Mekaga rĩa makambuni. No ithabu rĩa lifestyle gũtirĩ kuoneka accountant ũhotete gwĩka rĩgatuĩka complete kana akona anja kana nĩ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ithabu rĩa kambuni, thimũ ĩno mũragũrire kĩ? 1,000. Diary ĩno 1,000. Metha 3,000. Kambuni ĩngĩrĩtie mbeca cigana? 4,000. Ũguo rĩ, kambuni ĩna faida ya 1,000. Mathabu macio nĩ maingĩ. No maku lifestyle yaku onayo ũngĩgeria kũmeka matingĩkĩka. Lifestyle yaku ona ingĩgeria gwĩka mathabu matingĩkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnyinyi nĩkĩo Ngai ambararagio nakĩo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta njĩra ona ndũrĩ wetio koiga ndũrĩ. Ndũrĩ wetio Stephen Mũguti ũkoiga ndũrĩ nĩ your brother ũrĩa my friend. Ati brother ngwendaga 5,000 eterera hanini. Hĩndĩ ĩyo nĩũramenya atĩrĩrĩ cikorwo ciaingĩra. Ndũrĩ woiga ndũrĩ. Nĩguo ũkwendaga atĩa? Ngwendaga. Na icio itirĩ ithabu-inĩ. Ũngĩoya karamu na karatathi wĩke ithabu rĩa mbeca iria ciaku cienja na iria ũheanĩte na iria ũteithĩtie andũ anyu nacio, uge nĩ kũmetia andũ ngĩona gwa gũciga nĩ kũingĩha. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai atũhithĩte tũtaererekaga. Kũrĩ ũndũ kũrĩ rebo Ngai atũkinyĩtie tũtaerewaga. Na nĩkĩo thũ citũ igaikara igegearĩte ikarigwo ũhĩtũkĩire kũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Hwaĩ angĩkorwo ũranyuire chocolate ĩtarĩ iria, ũmũthĩ ũkũnyua na iria na ndũraririkana. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩnyua chocolate ya iria rĩ ũrahoetwo ngiri nĩ mamu wanyu na ũkaheana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndegũtũconorithia, ariũ na ithe witũ. Na Ngai ndegũgũconorithia. Na ũikare wĩtĩkĩtie ũguo atĩ Ngai ndegũgũconorithia. Ngai witũ ndekũreka ũconoke. Ngai witũ ndekũreka ũnyũrũrio. Ngai witũ ndereka tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ arĩa manyariraga maroconorithio. No rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara. No rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marorekerwo nĩ mũthenya wa ũũru na ũmanine na inina inene rĩa kũmangaria maita merĩ. Niĩ Ngai ndikũgegeara. Ndigũikara ta kĩgege. Thũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. Tondũ kaĩ no andũ aku na nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na ithe witũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 verse 19. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre Jeremia chapter 17 verse 19 tũthome harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Ndũkarie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twakugeithia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesũ. Para wana ro andũ igani wega
asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime nĩ twacokereria rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũrĩ na mũtaũri witũ wa ciĩko, tũrĩ na DJ Kevis, na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũgakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũraini ka 19. Ona ningĩ Jehova anjĩrire ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, o kĩhingo-inĩ kĩrĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, ona makiumagara moime na nja, ona ningĩ ũrũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ atũmwo rĩ, atũmwo kũ? Erwo athiĩ arũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, na kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, ona makiumagara moime na nja. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ rũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Wĩke atĩa Jeremia? Ũmere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Tareki tũcokere kamũraini ga 20. Ũmere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, inyuĩ mũgeragĩra mũrango-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mũtonyagĩra kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndĩuga ũguo nĩgetha ũnyite. Inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ cia mĩthemba yothe, na inyuĩ mũingĩraga mũkiumaga. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩroiga atĩa kanua-inĩ ka Jeremia thĩinĩ wa kamũraini ga 21? Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, wĩmenyererei mũtigatitike mũrigo mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũtonyie ihingo cia Jerusalemu, mũtonyie ihingo cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue kamũraini ga 22. Ona kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũrute wĩra ona ũrĩkũ, no rĩrĩ mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Makĩoneka nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ moimĩte watho-inĩ wa Ngai, na nĩ maroina rĩathani rĩaka, na ririkanaga mũthenya wa Thabatũ nĩguo wamũrage. Ũguo nĩ matiganĩirie nginya magongona mao. Matiarĩ Kiumia, matiarĩ Saturday, matiarĩ Friday, matiarĩ Wednesday, matiarĩ Thursday. Na mĩrigo ĩrĩa matitikaga makĩrwo matikamĩtonyagĩrie ihingo-inĩ mũthenya wa Thabatũ makĩingĩra Jerusalemu. Mũrigo ũrĩa ũkuaga wa rũthũũro wa rũmena ũtige nja ũkĩingĩra hekarũ-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũrĩa ũtitikaga wa maheni wa rũthũũro ĩtĩkĩra kwaũrwo mũrigo ũcio, tondũ Jerusalemu ĩno njerũ ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũtitikanĩtie, ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũkuanĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũkiuma nyũmba yaku tiga kuma kuona mũrigo, iga mĩrigo thĩ, tondũ Jerusalemu ĩrabatara mĩrigo ĩtigwo nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 22 nĩgetha ũnyite. Ona kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũrute wĩra ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. O ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O ta ũrĩa Ngai athanire gwĩkagwo nĩ maithe maitũ, twĩkage o ũguo. Thabatũ ya Ngai ĩgekĩrĩrwo, kiugo kĩa Ngai gĩgekĩrĩrwo, tũgekaga wega mahinda marĩ mothe, tondũ Thabatũ ĩminaga wega mũtheri, ĩminaga ũtugi wa Ngai, ũhonokio wa Ngai, ihonokero rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tũtaũkwo nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai ona rĩrĩa tũrathiĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũtigakoragwo tũtitikanĩtie maũndũ maitũ, tũtigakoragwo tũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No andũ aingĩ aitũ mĩrigo makuaga ya rũmena, makĩingĩra kanitha-inĩ makamĩtiga mĩrango-inĩ, makaingĩra mahonokete, magĩcoka mũndũ agathiĩ akĩrora gakondo gake harĩa atigire ka rũmena, tondũ rũmena rũu noe kũinũka naruo athiĩ akamene nyina wa ng'ania ũrĩa maikaraga nake ploti. Andũ aingĩ makĩingĩra kanitha maingĩraga marĩ ahonoku, kĩondo kĩa njuku magĩtigaga harĩa mũrango-inĩ, na kĩondo kĩa njuku magĩtiga harĩa mũrango-inĩ, makĩinũka service yathira, mũndũ akoya kamũrigo gake akeigĩrĩra, tondũ njuku icio no ũkũinũkia mũciĩ. Na uma kanitha nĩ waũrirwo, na wĩrirwo tige mĩrigo yothe ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mokaga na mũrigo wa irumi na rũthũũro rũnene, ũkarũtiga hau gate-inĩ, hau mũrango-inĩ wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakoraga mwarĩkia service, rũthũũro rwaku nĩ warũkua, tondũ nĩ ũthire waruoya harĩa ũkũrũtigĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũingĩraga kanitha, ũmaraya na ũtheri ũkaũtiga harĩa mũrango-inĩ. Yũthiĩ kĩina no ũrona tũirĩtu tũrĩa twega na tũmwana tũrĩa twega. Ũkiumĩra kanitha, ũgathiĩ ũkĩmũgũragĩra cai na hau na indathi, ũkoya mũrigo waku wa ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩrigo ĩno nĩ tũmĩtonyetie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũkiuma tũkoima nayo. Ũragani ũkaga ũkaũtiga hau mũrango-inĩ, no kaingĩra wĩ fresh, ona kũrũga kũrũga biũ. No ũkĩinũka wĩna deal ya gũthiĩ kũraga ithe wa ng'ania, nyina wa ng'ania, ũkoya mũrigo waku ũkainũka naguo. Ũguo mĩrigo nĩ tũraiga thĩ, tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tũracoka tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ mũici, ũgatiga ũici hau mũrango-inĩ we ũkaingĩra. No ũkĩinũka ũkoya ũici waku ũkainũka naguo, ndũnakũũrwo. Nakĩo ona nĩ kũrĩ andũ maingĩraga na mĩkwanjũ, makamĩiga hau mĩkwanjũ, athuri na tũkobia, mĩkwanjũ ĩyo yaigagwo ũguo, na tũkobia tũkaigĩrĩrwo hau, na tondũ guo mũhiũhaga kwaria mũtikahiũhe kwaria, ĩgagĩtiranio hau. Ũgakoraga ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, nĩ mĩrigo, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania. Kũngĩhĩtia kumia andũ, mũkwanjũ ũcio noguo kũhurio gũthe mũndũ, no wĩ thĩinĩ wa kanitha, na waigua. Ũguo mĩrigo itũ rĩ, ti atĩ tũtirĩ nayo, na ti atĩ tũtimĩtwaraga kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ, no tũcokaga tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ũguo mũthuri oyaga mũkwanjũ wake rĩ, na ũguo woyaga mũrigo waku. Na nĩ
tukwendo atungatĩri harĩa thutha andũ marĩthondeka kĩmetha noguo no kwaria nĩrĩa mĩtaga tafakari ya babu kĩmetha gĩthondekwo kĩnene andũ moka na mĩrigo ĩno makamĩigĩrĩra hau ogo nĩ woka na tũbũgũ twaku tuoga ũgatũigĩrĩra hau ũkĩinũka ũgatuoya handũ ha kũingĩra natuo kanitha. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ waingĩra na tũindo twaku tũruoya twaku twa njagathi twakĩ ũgatũtiga hau metha-inĩ ũkĩinũka ũgakoya we ũkainũka nako. Okorwo nĩ waingĩra na mbeca cia kũiya ũgacitiga hau kĩmetha-inĩ kĩu na gĩkarangĩrwo wega na kĩrabatara mũndũ wĩiguĩte. Ũkĩinũka rĩ ũkoya tũkamenya ũcio nĩwe ũkũigĩte orogi nĩoya nĩinũka naguo, nĩwe ũkũigĩte mbeca nĩoya nĩinũka naguo, ũyũ nĩwe ũkũigĩte ũmaraya nĩoya nĩinũka naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa mothe ũtitikaga rĩ ũkamaigĩrĩra hau metha-inĩ ĩyo ũkĩinũka ũgathiĩ ũkĩmoyaga. Ngai nĩ atũteithie. Nyũmba ya Ngai tũmĩtuĩte itumĩro rĩa mehia na ndĩ mũndũ ndĩreraga ĩtuĩtwo nyũmba ici ithiaga macindano ma kĩrĩa ĩtagwo catwalk, fashion icio na design icio nĩguo nyũmba ya Ngai ĩtuĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No tũrerwo tũtĩye mũthenya ũyũ wa Thabatũ, ngoro citũ itĩye Thabatũ, meciria maitũ matĩye Thabatũ, kanua gaitũ gatĩye Thabatũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩtĩye Thabatũ, ĩtĩye kiugo kĩa Ngai. Thabatũ nĩ wendo, Thabatũ ti rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thabatũ ti rũthũũro, Thabatũ ti mũthutũkanio wa iruka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ona kĩmetha kĩu kĩngĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa kĩrĩa ona cia Miss Kenya George Kiari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩma Miriam Gathũngũ hau nĩ watũrũnga wega. Supermarket ndũingĩraga na mũrigo na matiroraga nĩkĩ gĩ thĩinĩ, no kanitha nĩ tũgwĩtĩkĩrio twĩroraga. Bwana asifiwe sana. Tuthondeke tũshelf hau twa kũigaga mĩrigo, ũrogi waku ũkaũtiga hau, indo ciaku ũgacitiga hau, nyoka ciaku ũgacitiga hau, ũkaingĩra kanitha. No tũgetĩkĩrio security erorage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha rĩu ĩtuĩkĩte ya fashion and design. Andũ arĩa mahoyaga ũira marute nĩ arĩa magũrĩte nguo njerũ kiumia kĩu, ũgagĩthiĩ gũkĩruta ũira tondũ nĩramenya nĩ ũgũrĩte nguo ya designer. Tũtiratĩĩa kĩgongona, tũtiratĩĩa Thabatũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Waganu no kuongerereka ũrongerereka thĩinĩ wa makanitha na nĩ tũthire kũhoya. Ũguo nĩ kuga mĩguo nĩ tũmĩtigaga nja, no tũkĩinũka mũndũ akoya kondo gake akeinũkĩra. Ũguo thiaga supermarket ũgatiga tũindo twaku hau. Ũguo kaniguo tũrĩkaga kanitha. No rĩu kanitha ũmenye nĩ tofauti tondũ nĩ mehia na mawaganu ũrĩtigaga hau. No though nĩ gũkĩrĩ mawaganu mangĩ na mehia mangĩ makuagwo na ciondo. Tondũ rĩu mahĩndĩ ma ngũrwe rĩ ũkuaga nakĩ? Mahĩndĩ ma ngũrwe ũkuaga nakĩ? Ihĩndĩ rĩa ngũrwe rĩa kũgitĩra kana kau gaku gatikae gũthũkio tondũ wĩhokete mĩhianano. Tondũ wĩhokete mĩhianano nĩkĩo ũkuaga ihĩndĩ rĩa ngũrwe. He mũtumia ũmwe wa kĩama kĩmwe gĩa kanitha fulani ũtaga tũhĩndĩ twa ngũrwe gwake, agĩgatũte rĩ yarĩ mbara nditũ mũno. Gĩkamũiguithia rĩ na atĩ anjĩraga kũrĩa ahetwo kanitha-inĩ twarĩ tũhoere na tũkarutĩrwo igongona iritũ mũno, kahĩndĩ kamwe
kangũrwe karutĩirwo igongona iritũ mũno. Rĩu kahangĩragwo bagi-inĩ ya twana tũgĩthiĩ thukuru. Arĩ na twana tũtatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ, na nĩ agitagĩrithia, akoragwo akĩgitĩrithia tũirĩtu twake tũtikanarĩpwo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa kũrĩpwo twana twa tũhĩĩ. Nĩ hĩndĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme ũraingĩhire mũno. Rĩu na ciana cia tũhĩĩ no irahingĩrwo, tũirĩtu tũkĩhingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo rĩu nĩ akĩgũrĩte tũhĩndĩ tũu na agatũrutĩra magongona, tũgathiĩ tũkahoerwo na tũkahakwo maguta nĩ pastor wao, twakũgitagĩra twana tũu twaikagio na haha ũguo. No nĩ wega tondũ nĩokire na bagi icio kanitha, na kairĩtu gake karĩa gakũrũrĩke form 3 rĩu. Kau kangĩrĩ ndiraririkana moimanĩte ũguo thutha, matigana na mĩaka 2-3. Rĩu we gwake gwetĩkĩtio mahĩndĩ ma ngũrwe, nginya ciana nĩ ciamenyete nikiwa na hii siwezi nikachapwa na vijana, siwezi nikachapwa na wasichana, siwezi nikafanyiwa tabia mbaya kwa barabara. Ũguo nĩguo abundithĩtie ciana ciake. Ũgĩkaruta mwana ũcio kahĩndĩ-inĩ kau ka ngũrwe na ndarabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor, acikora kwao. Ũgĩkamũkũra ũndũ ũcio, tacio nĩo makoragwo na mbara na Paulo. Ti kĩgongona gĩkĩ watũrehera ithuĩ tũtikĩũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa ngai cia mũhuhu. Ake kamera nĩ ngai iria mũtoĩ. Toka kũmũrehera ũhoro wa ngai ũrĩa we. Tondũ mwana ũcio akũrĩte agakora Saitani kwao nĩ kuo ikaraga. Ũguo matirabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor. Ũngĩkora kwanyu kwĩna ũthingu, ũkũraga na ũthingu ũcio. Ona woima nja ya ũhoro ũthingu ũcio no gũcokagia raini. Mũndũ gwĩtwo Isaac ndastrĩinire gwetha ũthingu. Akorire ithe na nyina nĩ athingu. Ũguo ũthingu ũcio wamũtindĩkaga nginya kũrĩ Abimeleku. Akahanda na riũa, akagetha na riũa. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio ũngĩkamũthomithia ũhoro wa mahĩndĩ macio, ona gĩũka kũrĩ ndiokĩte namo na kũnjĩra ndĩmũrathimĩre tũmahĩndĩ tũu nĩgetha tũgĩe na hinya, atĩ nĩarona ta kahinya. Ũguo nĩguo igire karathirathira. Ndĩrona ta kahinya ga tũhĩndĩ tũtũ karathirathira mũndũ wa Ngai. Tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ, he kĩndũ ahandirwo. Ciana ici he kĩndũ ciahandirwo. Ndathomire maandĩko ngĩrĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe, agĩkaigua na anyite. Nginya kũndũ ndakũmire roho wa kũmia ngoro, tondũ Saitani nĩ omagia mũndũ ngoro. Ona ndũrĩa ona ũgĩũka gwĩka counseling ũkona rĩu ndĩmuohere, ũkamenya nĩ ahũrwo na ataki ya roho wa kũma ngoro. Ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte na wĩmenyete na ũmenye iria yaku wega, tondũ ndũrĩa mokaga gũkuona. Gũtirĩ mũndũ ũkũrehagĩra wega wa Ngai, akũrehagĩra roho wa ndaimono ũrĩa imũgiĩte. Kana harĩ mũndũ ũrĩ ndindona na ngĩrĩrĩ kũnegenia Ngai. Ngĩhoya mathaa 24, Ngai ndanjĩkĩire. Ngĩhoya thikũ 40, niĩ ũrona haha. Ngĩambata kĩrĩma Ngai ndaiguire. Rĩu ngĩaga complain icio. Ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, ngĩrutĩra mũhunjia mũna igongona, ndutĩte magongona nganoga. Macio rĩu nĩmo maũndũ. Kana mũndũ roka gũkwĩra we ndangĩohoka na Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũtĩye uge wa Ngai na tũtĩye mũthenya wa Thabatũ, tũamũre ũtuĩke wa gũtungata Ngai. Na mĩrigo ĩrĩa twaigua thĩ tũtigacoke kũmĩoya rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndaririkana mũtumia ũcio nĩokĩte na kahĩndĩ nginya ka mũthuri, mũthuriwe nĩ atũmanĩte. Akĩmana ũthiĩ wĩre bishop atĩrĩrĩ, ona nĩ gwitũ wĩra-inĩ nĩ ndĩrathiĩrwo. Ahoere kahĩndĩ gaka, thiĩ ndĩkaige desk-inĩ yakwa, wona moka-rĩ, marĩgũthagwo nĩ rĩu ihĩndĩ makarorana hamwe rĩa ngũrwe. Amen. Na no kũrĩ magũraga maguta. Ngai arotũteithie. Rĩu no imagine mũthee nake nĩ atũmanire na kwanja rĩ nĩ ikĩtie cia maitho hau bahaca-inĩ no ndũkorie nĩ cigana. No thiĩ ũmũnengere ici mwĩre anyue thonda. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
no nĩ atũmanire onake tondũ mũtumia nĩ amũrire kũrĩa aroka na ithuĩ ũhoro wa gũtungata Ngai tũtirĩ ngarari na mũthuri wakwa, tũtirĩ ngarari. Ndakwĩra tũiga mũthuri kũrathimwo atakĩingiragia, ona ndangĩingiria njũke na gũkũ, ona kahĩndĩ gake nĩ anengerire, ona ko ũkahoere no kahake maguta mũndũ wa Ngai na negera cia maitho, tondũ ici itikĩrĩ cio tungata. No menya rĩu nĩ hakĩrĩ Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ atũiguĩrĩre tha, na hĩndĩ ĩyo aroka acemete wega mũno. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kũherethu 5, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ũcio acemete biũ, maũndũ mothe arĩ namo. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ohore andũ matige kwĩhoka indo cia gũthira. Tarĩu wĩyo nawe wanakĩhaka mwana waku maguta ma ngũrwe, nawe wanakĩhakwo nĩ mamu wanyu, wanahakwo igima, na akawa wanahakwo igima ũrute igongona rĩa gwĩtigithũkania na magongona ma ngũrwe, nĩkĩo wonaga ũrĩaga na ndũhũnaga. Akĩrĩ ũru mũno tawe gũkorwo atĩ ũrarĩa cabaci 5 na gĩtoero thani 2 na cai ikombe 4, akĩrĩ maguta marĩa wahakirwo ma ngũrwe, akĩcio akĩrĩ mũrĩre wa ngũrwe, takĩrĩ wa mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ wathiĩ kwa mũndũ gũcera ũkoraga irio cia andũ 5, ũkoria kamũndũ gĩire tũirio tũnini atĩ na nĩ cia andũ 5, we ũkũbatara deliverance ya gũtigithũkania na maguta macio wahakirwo ma ngũrwe. Ngai tũrĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhoka Ngai ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kwĩhoka Ngai ingĩ, mwĩhoke Ngai ũrĩa we, mũtungate Ngai ũrĩa we. Mahĩndĩ ma ngũrwe gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, na gũtirĩ wĩra mangĩkwo, gũtirĩ ũgitĩri menaguo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 23 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Nĩgetha komokaga matuĩte matua ma kũũmia ngoro. Rĩu no ũhoire Ngai. Josephine no na kone marĩithagia ngũrwe, na tareke ngwĩre andũ arĩa marĩithagia ngũrwe kwao rĩ, nĩ wekoraga nĩ mũrĩire ngũrwe, nĩ mwĩhakire maguta, rĩngĩ ciakoragwo ciĩ kũu cia kũrĩithia ĩ, mũciari atekũmenya akĩhũra biacara. Ti angĩ marĩithagia ngũrwe magakorwo me magongona-inĩ ma ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanakue mamu wanyu ũru, kana ũkue baba wanyu ũru. Arĩithagia getha mbeca cia gũgũthomithia, cikendio kũrĩa ciendagio, school fees ikoneka. No tũrĩkĩaria tũrikĩrĩte hanini ũhoro wa ngũrwe na andũ arĩa marĩithagia ngũrwe, tondũ matirĩ ũtiganu na andũ arĩa mendagia irabu na njohi. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momĩtie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Andũ aingĩ no ũngĩgeria kũmahe mataro matingĩigua na matingĩnyita, na ũrĩa wanyita nyitaga na akarũmia. Ũrokorwo arĩ ũcio ũmwe wa kũnyita na ũkarũmia. Ona niĩ ndĩrokorwo ndĩrĩ ũmwe wa kũheo mataro nganyita na ngarũmia. Nĩ mokaga na matiũkaga, mokaga gũkwĩra. Ona mũtumia ũcio ndirikanaga agĩthiĩ, na nĩ wariganĩrwo nĩ kũhaka tũguta, ona kabonge yake ũguo watwĩra wanjĩra nĩ ndaigua na nĩ ndanyita. No nĩ ũngĩahaka ka mũthuri akerehe gekahake mau, matingĩigua nĩ itũmi ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue. Ngai ndeithia ndikanomie kĩongo njage gũkũigua kana gũgwathĩkĩra. Andũ makĩũmia ciongo
Tau kuri mundu buka appointment na hinya muingi muno akamietha thutha wa miaka ta 2 kana mwaka kana mieri agoka ukadenda gukwira ni uhunjagia wega kana gwenda gukwira atiri kana uria kwenda gukwira ri agacenjia kana uria kwendaga ri akariganirwo ni uria kwendaga kuga kana uria kwendaga ona akiuga ri Bwana asifiwe sana wa mwira uria gwika agakararia ukariwe gukigirite ki Ngai witu ni mwihokeku muno Bwana asifiwe sana no riri matiga na kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao nigetha matikana njigue no nigetha matikae gutarwo matitarikaga ni kuri andu matatarikaga ona ha kuri andu materikaga kuri andu moi kungira kuri andu moi gugukira kuri andu moi gukira ucio ngi materikaga na ni uru muno kwaga gutarika Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ati no riri matiga na kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao nigetha matikana njigue ona nigetha matikae gutarwo aya matiendaga gutarwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru ari na ari ithe witu ririkana kiugo kia Ngai gitwirite thiini wa ibuku ria thimo mwendi gutarwo ni mwendi kumenya na muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo ndukae kwenda kumia kiongo thiri ratarwo na kiugo kia Ngai ona kuri andu metuaga mamenyire riu magikira uthia kumwira ona ni kumenyaga ona kiugo kiugite ugagitigana nake ugekirira ukehorerera tondu riri mundu ahurire thimu akurie kiuria no wathi kumucokeria na no kuonete oguo no gwiciritie ona niguo gwikane horera utarwo he kiugo uitoi na he kiugo njui utoi Bwana asifiwe sana no tige kumia kiongo tondu kumia kiongo ni gwa saitani mundu wothe mumu kiongo menye ni ithaga ria daimono tondu andu a Ngai ni mendaga kurutwo andu a Ngai ni mendaga gutarwo uguo Ngai ni mwihokeku muno ni kuri mutumia ungithie gutara ona gwake mucii agakorwo metie kiongo muno muthuri ungithie gutara ona gwake mucii kana ona kuu mawira-ini no ometie kiongo muno menya ni ithaga ria daimono tondu ni ruruka rwa Firauni niruo rumagiria Ngai mutwe no ngiona ruruka rwa Firauni rukiumiria Ngai mutwe rutumaga ciama iringwo nigetha mone metikie ni ruruka rwa Toma munyaka ni gukorwo Toma ari muhonoku Toma tietikagia matonete makaringirwo kiama kia nyoka makona makaringirwo kiama gia thakame makona magetikia hanini macoka makariganirwo Bwana asifiwe sana ninyonaga mamu a Toma tahitukiire kuguguo tondu na Toma ari muthemba ucio wa kwaga gwitikia tonete no ni ari mukure na agikurwo biu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amurathime na mwike maundu mega Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe tuonane muthenya wa rucini mahoini ma rucini na no tukwonana mahoini ma hwaini na Ngai witu no egukorwo ari Ngai witu maundu-ini mothe Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Utire wano mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo Ndakaria muti uria marikanĩire
Aria Ngai akimenya akigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa